mihitwa tongega kumihingia SYMO ri ireaga cioho Niguo ngwiciria no murango mwe tugucuthiriria murango wa mwihitwa maita maingi ringi ni twihitagira mwathani ringi ona mihitwa ndira twina mathina no tuma ringi thiini wa mathina macio ri tukaremwo ni kuhingia mihitwa iyo na ngirora wona thiini wa kirekaniro giki giothe gikuru ri ni gwakoragwo na giathi gia kuhingia mihitwa gia kuhingia mihitwa gwakorwo ati umuthi niguo mihitwa irahingio tondu ni njuga ni wega muno kwihitira mwihitwa no ni uri muno kwaga kuhingia mwihitwa tondu kwaga kuhingia mwihitwa ri ni wihia na mwihitwa ni wohaga mundu na ringi na mihitwa ni wonaga tukihitanira ringi na kwira mundu ni ngwendete ni ngukuhikia mihito yo ndikage ongi muhito ucio ni ugwati munene muno niguo na ni tukumicothiriria haha alafu thiini wa maundu maya mothe Ngai ni arehaga riumiriro niguo ni tugaga ni kuri andu mangi kubunjangira mihitwa ungihita mihitwa wage kuhingia ri niguo ni kuri na kanya ga kumira hari mihitwa-ini yo tondu naguo ni gukora muhunjia waku ni ithe waku wa kiroho nigetha nawe uconfess ati ni ndehitiire Ngai mwihitwa uyu na mwihitwa ucio ri ni nemetwo ni kuhingia nigetha kumanagia na akanje mwihitwa ucio niguo tau ni tarire SYMO ni taguge ndikahikania tau ni ndaigaga ndikahikania kuga tu ucio ni mwihitwa watuga ni ndikahikania no na tari kaundu ro uguo no ri ukahika kihiko giaku kumanagia na no kirehe thina tondu no ugite no igite uguo eno ciugo ciothe twaragia ri na kanua gaitu ri ni kwandika ciandikaga kindu kia mbere no nginya wambe umenye karamu rurimi ni karamu niguo koguo kindu giothe waria na kanua gaku thiini wa thi ya kiroho ni kwandikwo kiandikagwo koguo kiugo kiu gitangikagia mundu kagitharia gigutura kiandikitwo hare we waigire atia tukahika niguo na riu wiki hiko-ini koguo no hote gukora kumanagia na hau kihiko kiu giaku kiarehe thina tondu kiugo kiria gitiri kia na mundu koguo gwikanja niguo na SYMO andu ingi muno ona hiko cingi nyingi irathira ni mihitwa eno kwero atia murata wakwa nie maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na twi haha na ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura uguo wikare hau na njui ni mumenyo teire muno ni Pastor Sam nyonaga na post video yaku ngona andu moga ndungata ino ya Ngai na hindi no thiko igiri itakurehete ati ni tutete muno ni mwathani ngabe ya andu ni makunyoteire muno na thengio muno ni guka muthenya wa umuthi na kunjerera na we karibu sana asante sana jitikiria tu ndimenderie broti ile ndiramenderia kuma gwa tayari lands and housing ndina broti matura ni mana guga matura kana guga ati ndina broti matu kundu gwitagwo Kithioko, that is Machakos County, ndina broti Kajiado County kundu gwitagwo Isinya, na ndina broti Nanyuki, na ndina broti Joska ni koragwo i Nairobi kana ikoragwo ku so matu kana Kithioko ni si handu hega muno na ni kuma barabara-ini kuma Kithioko town. Kithioko nguraga ni town nene tiga town kanini na tigicagi ni town ungithi well established na uthi wambiririe biashara yaku ku no korwo ugika wega muno by the way uguo ni kundu kwega muno na nguraga igatagate wa kundu gwitagwo Mwingi na Matu. So broti cio ni cia 50 by 100 na kuma Kithioko town nginya mugunda-ini hari uri ni reke njuge ni kilomita 1 although ndingithira ni few meters from Kithioko town na ndina broti just 3 of them actually ndina broti ithatu peke yake na ici ndirakwenderia ciringi 130 andu aria maragura cash na we urakenda kugura na installment plan ni ciringi 150 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 kundu gukurite na njira nene muno uguo ti ati ni kundu urathi gweterera andu ni kundu gukuru already icio ingi ni cia haha Joska ndirakwenderia ciringi 395 na installment plan ni 430 ukaigira deposit ya 100 balance mieri 6 Isinya no ritho na iniuro kuma Nairobi ni handu hakuhi muno haha Isinya na ndio kana ni na itha kuma Nairobi na kuma Gitengera no few minutes ukinye Isinya ku ndirakwenderia ciringi 450 for cash buyers. Installment plan ni 480 deposit ni 100 balance ukariha na mieri 6
na nyuki nĩ ngiri igana rĩa 80, installment ngiri magana merĩ ma 10, deposit 50,000, balance 6 months. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 nigetha mwaranĩrie na ofici ya Tayari Lands and Housing 0715999909 na niĩ no ũhũre na 0724 333 313 0724 33 33 13. Pastor Sam, karibu sana. Asante sana. Na thank you muno nikujerera. Niguo. Na ni ndigukiuga ni udete muno tono tukiaranageria na thimu. Ndigwiciria nigo tukaga tutarĩtie. So karibu sana, nigwenda ũgĩthie arata rĩu nĩ matuĩkĩte arata aku na andũ aku. Niguo. Kimageithie tondu actually nĩ mũndũ ũrakwĩrorera rĩu ũcio nĩ waku. Tondu mũndũ ũtangĩenda gũkwĩrorera ndangĩkwĩrorera. Niguo. Actually nĩ acirika aku rĩu. So just say hi to them. Na ũrĩa ũkwenda kũmera ũmere nigetha rĩu tũkĩthie hau hangĩ kĩrĩa watũrehera ũmũthĩ ndiramenya ũmũthĩ ũkwenda tũgerera ini ĩrĩkũ. Na nigetha tũgĩcoke tũthi na mbere. Niguo. Ndamugeithia muno eroreri aitũ a SYMO harĩa hothe mũrĩ. Ndamunyita ũgeni tũgĩthie na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ maya ma kĩroho. Koguo karibuni sana. Niguo. Tũthi na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Niguo. Thank you muno. Niguo. Na niĩ ndigũtiga kuuga atĩ nĩ twĩkĩte kĩrathimo. Niguo. Kwĩ mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Na nĩ ngoretwo nginya andũ arĩa mokaga kanitha kũhoerwo nĩ marahũrĩra thimũ mũno na makanjĩra ũrĩa makenete na magateithĩka. Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Ũrokire ihinda-inĩ rĩrĩa kwagĩrĩire. Amen. Ngwĩciria Ngai ndehĩngĩcaga nĩguo kwĩragwo tondũ okaga o ihinda rĩrĩa kwagĩrĩire. Rĩu arakũrehire at the right time. Nĩguo. Na no nginya tũkĩrute wĩra ũyũ. So karibu sana. Asante sana. Na ũmũthĩ rĩu ndiũ kwenda tũgerera ini rĩkũ rĩu niĩ rĩu ngwenda gũtelefone we. Ũmũthĩ ndĩreciria tũgere igũrũ rĩgiĩ cioho. Mĩhĩtwa tondũ rĩrĩa twehĩta mwĩhĩtwa rĩ. Nĩguo. Mĩhĩtwa tũngĩaga kũmĩhingia SYMO rĩ ĩrehaga cioho. Nĩguo. Ngwĩciria no mũrango ũmwe tũgũcũthĩrĩria mũrango wa mwĩhĩtwa. Okay. Maita maingĩ rĩngĩ nĩ twĩhĩtagĩra mwathani rĩngĩ na mĩhĩtwa. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna no tũma rĩngĩ thĩinĩ wa mathĩna macio rĩ tũkaremwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa ĩyo. Nĩguo. Na ũngĩrora wona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩothe gĩkũrũ rĩ nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Gĩathĩ gĩa kũhingia mĩhĩtwa. Gwakorwo atĩ ũmũthĩ nĩguo mĩhĩtwa ĩrahingia. Tondũ nĩ njugaga nĩ wega mũno kwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa no nĩ ũru mũno kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Tondũ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa rĩ nĩ wĩhia. Na mwĩhĩtwa nĩ wohaga mũndũ. Na rĩngĩ ona mĩhĩtwa nĩ wonaga tũkĩhĩtanĩra rĩngĩ ona kwĩra mũndũ nĩ ngwendete nĩ ngũkũhikia. Mĩhĩtwa ĩyo ndikage ũngĩ. Mũhĩtwa ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩguo. Na nĩ tũkũmĩcũthĩrĩria haha. Alafu thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe Ngai nĩ arehaga riumĩrĩro. Nĩguo. Nĩ tugaga nĩ kũrĩ andũ mangĩ kũbunjangĩra mĩhĩtwa. Ũngĩhĩta mĩhĩtwa wage kũhingia rĩ nĩ kũrĩ na kanya ga kumĩra harĩ mĩhĩtwa-inĩ ĩyo tondũ naguo nĩ gũkora mũhunjia waku. Nĩ ithe waku wa kĩroho nĩgetha nawe ũconfess atĩ nĩ ndehĩtĩire Ngai mwĩhĩtwa ũyũ na mwĩhĩtwa ũcio rĩ nĩ nemetwo nĩ kũhingia nĩgetha kumanagia nau akanje mwĩhĩtwa ũcio. Tau nĩ ta rĩrĩ SYMO nĩ taguge ndikahikania. Tau nĩ ndaigaga ndikahikania. Kuga tu ũguo ũcio nĩ mwĩhĩtwa. Watũiga niĩ ndikahikania no ona tarĩ kaũndũ oro ũguo. No rĩrĩa ũkahika kĩhiko gĩaku kumanagia nau no kĩrehe thĩna. Tondũ no ugĩte. Tondũ no igĩte ũguo. Eno ciugo ciothe twaragia rĩ na kanua gaitũ rĩ nĩ kwandĩkwo ciandĩkaga. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye karamu rũrĩmĩ nĩ karamu. Nĩguo. Koguo kĩndũ gĩothe waria na kanua gaku thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kwandĩkwo kĩandĩkagwo. Koguo kiugo kĩu gĩtangĩkagĩa mũndũ kagĩtharia gĩgũtũra kĩandĩkĩtwo harĩa we waigire atĩa ndũkahika. Nĩguo. Na rĩu wĩ kĩhiko-inĩ. Koguo no ũhote gũkora kumanagia na hau kĩhiko kĩu gĩaku kĩarehe thĩna tondũ kiugo kĩrĩa gĩtirĩ kĩa na mũndũ ũgũgĩkanja. Nĩguo. Na SYMO andũ aingĩ mũno ona ihiko cingĩ nyingĩ irathira nĩ mĩhĩtwa ĩno. Nĩguo. Rĩngĩ ta rĩu nĩ ndakũri haha mũndũ mũngĩona na mũtumia mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Na tu rĩu nĩ twarĩtie haha nonana na andũ 10 na mũtumia ũrĩa ũrahika rĩ onanĩte na andũ 10 na othe rĩ marĩ na vows marĩ na mĩhĩtwa mehĩtanĩire. Nĩguo. Rĩu agĩkorwo gũtirĩ na kire mũndũ ũgũkanja mĩhĩtwa ĩyo ũgũkora wĩ nyũmba gwaku nĩ ũhikanĩtie no nĩ wohetwo nĩ ciro na kũu ũgũkorwo nĩ wohetwo nĩ njambi ũgũkorwo nĩ wohetwo nĩ andũ aingĩ koguo kĩhiko gĩkĩ gĩaku kumanagia na hau no gĩkorwo gĩtarĩ na thayũ tondũ thĩinĩ wa soul yaku
nĩ njohe na nĩ tũigire ha mũndũ akoragwo na indo ithatũ soul body and spirit na soul nĩyo mũndũ koguo rĩu roho waku wĩkoho ũgũkora SYMO kĩhiko gĩaku gĩgũtũra na thĩna ona gũkĩra andũ maigaga rĩngĩ ndikaiga wĩra nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũrĩa tũrarĩria nginya fathers nĩ maratwĩrorera nĩguo fathers Catholic nĩ makoretwo mahũrĩire thimũ rĩngĩ makanjĩra pastor maũndũ macio ararutana nĩ maũndũ mega nĩ maũndũ mama tondũ nĩ mareka atĩa koguo nĩ wega mũno kũmenya ũndũ wothe waragia rĩ nĩ kwandĩka wandĩkaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ fouls nĩ cithũkagia wĩra wa moko maitũ nĩguo mĩhĩtwa nĩ thũkangagia wĩra wa moko maitũ rĩu ngĩona no ũkore rĩngĩ maũndũ marĩa ũragerera rĩngĩ nĩ mwĩhĩtwa wehĩtire na ũkĩaga gwĩka atĩ kũhingia kumanagia na hau rĩ ũkĩoha wĩra wa moko maku niĩ ndĩ mũnini rĩ gĩtũmi kĩa njuge ũhoro wa ciugo ici rĩ my mom nĩ anyendete mũno na he kiugo anjĩrire akĩnjĩra haha weri nĩ nyonaga ndũgatonga ala okay kĩnja we nĩ nyonaga ndũgatonga na rĩu weri ũkahikania rĩ brother ici ingĩ ciaku rĩ nĩ igako tũgaikara na mũtumia waku nacio brother ici ingĩ ciaku rĩ tondũ nĩ igatonga rĩ ciagĩa kĩndũ rĩ tũkarĩaga we na mũtumia wakwa na mũtumia waku ndĩ mũmonyo ũrakwĩra ũguo na nĩguo tũrĩ anini na ndĩragĩkwĩra atĩrĩ nawe ithuĩ tũgũkĩona nĩ kwendwo tondũ wĩ mwana na ndũramenya ciugo icio rĩ we ona tũindo tuoka tũrĩrĩana rĩu mũtumia wakwa rĩ ndakagĩginya na rĩu ekũigwo hau atĩ mami kĩrĩa rĩheagwo nĩ ciana naigua kiugo kĩnja arahũthĩra kĩrĩa ndĩheagwo nĩ andũ aya angĩ nĩkĩo mũrĩrĩaga tũrĩrĩaga nawe na mũtumia waku rĩu ũrona kwendwo na niĩ itanoka kũmenya maũndũ maya ũguo nĩguo mũtũũro wakwa wokire gũgaikara nĩ tondũ ũkĩheana rũgano njĩra ũrĩa wahinyĩrĩrĩka ndahinyĩrĩrĩka ndakoraga atĩ kĩndũ gĩothe ndĩrenda nona mamu nĩ akuire na ndakuĩte hikanĩtie na koguo aranjĩra ciugo ici ndĩ mwana na ndiamenyaga ciugo ici nĩ kwandĩkwo ciandĩkwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nawe ũgetĩkania nacio na nĩngetĩkania nacio niĩ ndakoraga hĩndĩ ciothe rĩu na ndĩna mũtumia atĩ hĩndĩ ciothe tũrarĩa thĩna tũkahingagĩrwo nginya nyũmba nginya ndĩkora brother ciakwa cindeithie o ũrĩa mami arĩtie kiugo kĩrĩa atĩ niĩ ndĩteithagio nĩ brother ciakwa nĩguo ndakorire guo nĩguo mũtũrĩ atĩ ngĩenda kĩndũ ngĩona mwana nĩ arwarire ndingĩhota kuona mbeca cia gũthiĩ kũmũthondekithia nginya ndĩkora andũ aitũ mandeithie nĩguo na ndahonoka nĩguo ndokire kũmenya maũndũ maya ngĩona aya koguo ciugo ici rĩ no korwo nĩcio ciohire mũtũrĩre wakwa nĩguo kĩambĩrĩria kuona rĩu ndamenya maũndũ maya ma fouls na mĩario ta ĩno nĩguo ndoire rĩu ikinya rĩa kwamba kwĩtigithũkania na mĩario ĩno yarĩtio nĩ my mom ngĩambia kuga niĩ ndigũteithio niĩ ndĩmateithagia na rĩrĩa ndamunyire mĩario ĩno ũhoro ũcio nĩguo wanjaũkire na ũmũthĩ ũguo rĩ nditeithagio na niĩ ndĩmateithagia nĩwe mateithagia tondũ mĩario nĩ yohaga mũndũ nĩguo na rĩngĩ ona kwĩ mũndũ tereke ngwĩre rĩngĩ ona no arie mĩario yario mũgarũ na mũtũũro waku tugaga SYMO mĩario ĩngĩario ũmũthĩ mĩũru ndũgetere rũciũ nĩguo waigua mũndũ aria kiugo kĩũru hau kĩoe no kĩmunye tondũ ũgĩikara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kiugo kĩu nĩ ũgakĩgetha tondũ tugaga kĩrumi nĩkĩ ndikũrĩa twambie kũria ihoro irumi hano nĩ tũrĩaria kĩrumi nĩ mwori wothe warĩtio mũgarũ na mũtũũrĩre waku na tugaga kĩrumi rĩ gĩikaraga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩgetha caitani agakĩoya ambie gũkũhũra nakĩo kwĩ ciugo iria wona mũndũ akĩaria haha ũguo atambĩte gwĩcũrania nĩ tũkuona haha thĩinĩ wa Biblia nĩ ũgwati mũnene mũno no cimuohe na caitani ahũthĩre kũhũra mũtũũrĩre wake nacio tondũ ciugo nĩ mbeũ na rũrĩmĩ ũmenye nĩ karamu nĩguo nĩ tũkũthoma haha thĩinĩ wa Biblia koguo nĩ kwandĩka rwandĩka koguo nĩ wega mũno waigua kiugo we mũigua mũndũ akora ndũgateithĩka tondũ niĩ he mũndũ wanjĩrire na hingo ndarĩ mũhonoku mũhunjia ũngĩ akĩnjĩra we ndũgateithĩka ũgũtũra na thĩna na njĩrĩire kĩgongona-inĩ ũndũ ũcio ngĩigua wa ndurama na nĩ mũndũ ndateithĩtie mũno niĩ ndaumire nginya taũni magũrũ nĩ ũndũ wa ruo ngĩũka ngĩmunyaga mĩario tondũ kiugo kĩu kĩario nĩ mũndũ wĩna authority igũrũ rĩaku ngĩmenya kiugo kĩu njega gũkĩmunya kiugo kĩu no kĩnjohe na nĩguo ndokire ngĩka atĩ ngĩambĩrĩria kũmunya kiugo kĩu ngĩmenya gĩkĩ ndigwĩtĩkĩra kĩmere thĩinĩ wakwa gĩkĩ kiugo nĩ ngũkĩmunya na nĩ kĩahinyĩrĩirio kiugo kĩu no nĩ gĩagĩcokire ngĩka atĩ gĩkĩehera thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa andũ aingĩ ũmũthĩ SYMO tũrarĩria haha ona kĩrĩa kĩmohete nĩ mĩario ta ĩyo rĩngĩ na mũndũ erirwo mwendanire na boyfriend yaku ĩkũrathiĩ na kuo na ndũkahinga
gutire mundu wa kuhikia ona mĩario yake ina kiria SYMO mwanyitana na mundu mona nari mutuikaga kindu kimwe niguo koguo niki mundu ena hinya ri kumanagia na hau no akurume ona andu ingi turariria haha rĩngĩ akĩrĩ ihiko-inĩ marumeirwo mundu waku angĩgĩkũruma umuthi mutumia waku angĩkĩaria kĩrĩa gĩkũrume na gĩkohe ũrĩa ũkoraga atĩ rĩu ngĩ mũthuri na mutumia nĩ mahĩtania makambia kũruma na kuwe ndũgateithĩka ona wathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ gũtũra ũrũraga icio nĩ igũkuha ndakona andũ aingĩ umuthi turarĩria haha ihiko ciao ithũkĩtio nĩ mĩario yaririo koguo nĩ wega mũno kũmenya kiugo kĩrĩa gĩothe kĩauma kanua gaku na nĩ wega mũno nawe kiugo gĩothe ũraria na kanua gaku kĩmenyerere mũno menyagĩrĩra ciugo ciaku thuranĩra ciugo ciaku aria mĩario ĩrĩa ĩna ũguni thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku niĩ SYMO no mũthĩ ũngĩnjarĩria ũnjĩre ũhoro ona gwĩka ũru atĩa ngwĩraga niĩ ndĩ mũrathime mũno tondũ ũguo nĩguo ndĩrathagĩra tondũ nĩ njũĩ kiugo kĩu nĩkĩo handaga no ndingĩambia kuga niĩ thĩnĩte maũndũ maya niĩ ndigateithĩka ũngĩambia kuga ũguo thĩinĩ wa maũndũ macio ũgũkora thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũguo nĩguo kwahana tondũ we kwanja wĩna hinya na rũrĩmĩ rwaku rwĩna hinya Jabesu rĩ SYMO thĩna wake ndwarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩagiaga Jabesu ũrĩa tũĩ nĩ kĩrumi tondũ he mũndũ warĩtie mũgarũ na mũtũũrĩre wake mamu wa mũciara amwĩtire rugo koguo amwĩtire mũgarũ na rĩrĩa Jabesu emenyire hingo nĩguo erire Mwathani njaramĩria mĩhaka yakwa tondũ hĩndĩ ciothe kĩrumi kana mwari wa ũrĩa ũru kĩrĩa wĩkaga ũrehaga ũkunderu wa mũtũũrĩre waku na Jabesu emenyera Mwathani ndathima na tũme guoko gwaku gũtũũra igũrũ rĩakwa tondũ Jabesu nĩ amenyire ũmũthĩ ũguo kwĩ moko matũũraga igũrũ rĩgiĩ mĩtũũrĩre itũ moko ma irumi moko ma thĩna moko ma mĩrimũ moko ma mathirĩ moko ma kũhinyĩrĩrĩka akĩmenya kũu guoko nĩkuo gũtũũrĩte igũrũ rĩakwa no ngwenda guoko kwa Ngai gũtũũra igũrũ rĩakwa kwĩ moko matũũraga igũrũ ritũ ĩni ona family nyingĩ akĩrĩ moko ma mathirĩ moko ma thĩna matũũraga igũrũ rĩgiĩ mĩtũũrĩre itũ toko kũrĩa umĩte nĩ moko ma gĩconoko matũũraga igũrũ rĩgiĩ family ĩyo Jabesu nĩguo emenyire Mwathani ngwenda ũndathime reke guoko gwaku gũtũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ moko marĩa matũũraga mĩtũũrĩre itũ na rĩkĩo ndoka kwĩra mwĩroreri witũ wa SYMO rĩngĩ nĩ guoko kwa mĩrimũ rĩngĩ nĩ guoko kwa gũkomba nĩ guoko kwa rejection gũtũũrĩte igũrũ rĩaku toka gũkweheria na tũtangathe guoko kwa Ngai nĩkuo gũgũtũũra igũrũ rĩgiĩ mũtũũrĩre waku SYMO tathomera rĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 45 ĩmwe Psalms 45 ĩmwe Psalms 45 ĩmwe kauga atĩrĩrĩ ngoro yakwa ĩihũrĩtwo nĩ ihoru nĩ ũhoro mwega rĩrĩa ngũinĩra mũthamaki rwĩmbo rũrũ rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ rũrĩmĩ rwakwa no ta karamu ka mwandĩki ũrĩa mũũgĩ koguo ũndũ wothe rĩ waiga na waria rĩ nĩ kwandĩka wandĩkaga koguo waiga ndĩna thĩna kwandĩkagwo kĩ thĩna koguo Saitani oyaga ciugo icio waria akambĩrĩria gwĩka atĩa gũkũhũra nacio we ũraigire wĩ mũthĩni ũraigire wĩ mũhinyĩrĩrĩku ciugo icio nĩcio ekwoya tondũ Saitani ndarĩ material nĩ twaigire haha irio nĩ ithuĩ tũmũheaga material cia gũtũhinyĩrĩria na nĩguo rĩu ndĩraiga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwakwa rĩ no ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ ambĩrĩria gũtangatha wĩ mũrathime tiga kwenda kwaria nginya mĩario maita maingĩ mona na mũndũ na kũu tiga kwenda kwaria mĩario oro ũguo tondũ ngũkĩu weka atĩrĩ nĩ kwandĩka wandĩka SYMO rĩ tathomera rĩrĩ Koherethu 5:4 Koherethu 5:4 Koherethu ketuharore Koherethu 5:4 haya Koherethu 5:4 kauga atĩrĩrĩ ũkwambĩrĩria hau kĩrĩa Koherethu 5 mũhari wa 4 hĩndĩ ĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia nĩ ũndũ wendakenagio nĩ andũ akĩĩgu hingagia mwĩhĩtwa waku
nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ndũkanareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ndũkanoigire mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Ndehĩtire na mahĩtia. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku, nake athũkie wĩra wa moko maku? Ala iroto nyingĩ nĩ ciugo tigira hau. Nginya wĩra wa moko maku nĩ ũgũthũka. Wĩra wa moko mwĩhĩtwa nĩkĩ? Nĩ promise. Na SYMO tarĩ mũndũ no oke haha akwĩre atĩrĩ ona kanitha-inĩ niĩ he mĩhĩtwa he ũndũ njĩra mũndũ tiga gũtinda ũkiuga. Nĩguo leterera kahinda gaku gakinya ũguo rĩ ũgeka ũguo. Nĩguo tondũ mwĩhĩtwa rĩ nĩ ũthũkagia mawĩra ma moko maitũ. Na ekaiga atĩrĩrĩ, na ndũkanaikare kũhingia. Koguo ũngĩhĩtĩra Ngai mwĩhĩtwa tondũ nĩyo promise, geria na ihenya kũhingia mwĩhĩtwa ũcio, tondũ gwaikara rĩ nĩ wĩhia. Arabu rĩ mwĩhĩtwa nĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ waku SYMO. Ti kĩndũ wĩragwo atĩ wĩhĩte. Nĩ kĩndũ kiumaga thĩinĩ, ona ti kwĩrwo wĩrĩtwo. Wahota gũkira uge atĩrĩ na nĩndaheana ngita kanitha-inĩ. Nĩguo hatirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Nĩnderanĩra keyboard. Nĩngaheana keyboard. Gũtirĩ mũndũ ũgũkwĩrĩte. Rĩu ciugo icio rĩ tondũ nĩ kwandĩkwo ciandĩkwo rĩ nĩcio Ngai abuataga. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ ona maita maingĩ tũkorwo tũkĩgiĩka, maita maingĩ SYMO nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta, tondũ ũcio nĩ wĩhia. No maita maingĩ Saitani atwarithagia ti wĩhia, no oyaga ciugo ici. Taririkana nĩweranĩire, taririkana ũrĩa waigire kanitha-inĩ, na nĩkĩiga atĩrĩ ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa mbere ya mũtũmwo wa Ngai hau. No niĩ rĩu tarĩu ũmũthĩ no wĩhĩte mwĩhĩtwa SYMO tondũ ndĩ hau ngwĩra aca mwĩhĩtwa ũcio ingĩtuga tigana mwĩhĩtwa ũcio Ngai ndangĩkũria kĩndũ tondũ nĩ ndaũkanja. Ĩrĩrĩ pastor yũngĩhĩta ũndũ ũcoke waikaranga wone ta wehĩtire no rimũ uge rĩu Ngai ndekera. Ndũngĩra Ngai akũrekere ye wika. Na ikio tugi atĩrĩrĩ nĩ tũgũthoma haha nĩngũkuonia wagĩrĩirwo nĩ gwetha ndungata ya Ngai ĩgũkanjĩre mwĩhĩtwa ũcio, ũmwĩre atĩrĩrĩ pastor na niĩ he mwĩhĩtwa ndehĩtĩire haha rĩ he Ngai rĩ na nĩnemetwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa ũcio, tondũ nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mwĩhĩtwa. Rĩu kumanagia na hau rĩ ndungata ya Ngai nĩyo ĩkwĩra Ngai Mwathani teithia mũndũ ũyũ na mwĩhĩtwa ũcio ehĩtĩte rĩ nĩ twaũkanja. Na kumanagia na hau rĩ Ngai ndangĩkũria mwĩhĩtwa ũyũ na ndangĩgũtuĩka nĩ mwĩhĩtwa wa ũrimũ. No mwĩhĩtwa wothe ũngĩkehĩta na kanua gaku kwage mũndũ ũgũbunjanga mwĩhĩtwa ũcio, hĩndĩ ciothe mwĩhĩtwa ũcio ũgũtũra ũkũragia. No tondũ njugire haha tondũ no wĩhĩte ũmũthĩ uga nĩngũkũrĩra kanitha kĩaya. Tondũ he mũthuri niĩ njũĩ weranĩire kanitha fulani akiuga akĩranĩra mabati na akĩrehe kanitha ĩyo mabati, agĩcoka arega gũtuo chairman rĩ tondũ ndatuo chairman, akĩgĩra mabati marĩa make. Agĩra mabati mau make athire agĩaka namo kiugũ kĩa ng'ombe. Ng'ombe ciake ciakuire hau. Hau nĩ igũkua ciakuire hau tondũ kĩndũ kĩu egũkĩnengera nĩ ta gĩa kanitha na kĩrute wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo rĩ Ngai arona mabati mau makĩte kanitha kana makĩte kiugũ? Aramona makĩte kanitha. Rĩrĩa me kiugũ-inĩ no nginya hagĩe na thĩna hau. Na tondũ nĩ wĩhia ũcio na tona mwĩhĩtwa nĩ ũthũkagia wĩra wa moko maku rĩ, koguo Ngai egwĩka atĩa? Egũkũraga ng'ombe ĩrĩa. Mawĩra maingĩ ma moko maitũ SYMO mathũkĩte nĩ mĩhĩtwa. Nĩ mĩhĩtwa nĩyo ĩthũkĩtie mawĩra ma moko maitũ, tondũ ũngĩhĩta kĩndũ wage kũhingia kĩrĩa gĩthũkaga haha nĩ tuona nĩ wĩra wa moko maitũ. Rĩngĩ ona kwĩ andũ haha matarabatara gũtinda makĩhoerwo, marabatara tu kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa merekanĩire na Ngai, na kumanagia na hau Ngai ohore mĩtũrĩre yao. Tondũ he mũtumia ũrokire kanitha-inĩ na ngũcinĩra twĩrorera, oka Ngai akĩnjĩra mũndũ ũyũ kĩrĩa enakĩo thĩna wake nĩ mĩhĩtwa. Nĩguo akĩnjĩra thĩna wa mũtumia ũyũ nĩ mĩhĩtwa. Ngĩmũria ehĩtĩte, ngĩmũria nĩ mũhĩtwa ũrĩkũ mwarekanire na Ngai? Akĩnjĩra pastor niĩ ndĩ nginya ndĩ monde-inĩ. Ndĩmũitĩrĩrie maguta na ndahĩtĩte atĩ ngũtũra ngũtungatĩire Ngai, na kumanagia na rĩu nĩ ndaremirwo ngĩikara mũciĩ. Ngĩmwĩra coka kwa Ngai wone maũndũ make maku kumanagia na hau magĩka atĩa magĩthiĩ na mbere, tondũ mĩhĩtwa nĩ yohaga mũndũ. Kĩrĩa ũmũthĩ gĩtuohete na kĩo thũkĩtie mawĩra ma moko maitũ nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa SYMO tuohetete. Koguo kaba kwaga kwĩhĩta
na waga kwita Ngai ndagakuria no na kindu ni kindu kiumaga thiini wa mundu kaigua ndirera nira ngari na alafu ne tukuona ha thiini wa Biblia ni uru muno ninge wehita wambiririe guthina kugwicurania wambere kuga injekire atia itithitire niki indi andu mehitaga na desperation taru no arikana tore hana hoya ungikahe kahi ngagacokia nyumba yaku ni hau ni handu wagirwo guthii gwiciria wega we ukikeheka muhitwa ta ucio Rekage ono muthi uguo ri hena tuhi handu hatuko twito nyumba-ini ya Ngai ri twina guku tondu kareka guthii nyumba-ini ya Ngai gaguthii ku aguthii kwa ngoma irafu-ini kare koragwo irafu-ini umuthi he irathimo toneire kwa Ngai na tukira Ngai ungikaturathimo ungikandeithia thie murimo mwathani Niguo ningakunengere kindu kina kumanagia na hau ukiriganwo ne muhitwo ucio na ukiutiria kuhingia na ukihuthiriria umuthi uguo murimo uyo no ukore ikoneire thina muingi muno niguo tondu umenya Ngai ndagatira kuria muhitwo ucio kathomera thini wa Ndari thate kwa biligire Ndari thate kwa bili hau igire riria mundu angihita mwihitwo hari Jehova kana ehite mwihitwa wa kwihinga muhingo na undu wa kiraniro ndakanericukwo na no nginya eke maundu maria mothe ehitite riria mundu kwihita mwihitwa emenye hena mwihitwa iri he mwihitwa wa kwihinga wa muhingo riu ni uriku muhingo ni kuga atire ndigeka undu muna ndikahikania okay tore tugire ndikahika ucio ni mwihitwa wa muhingo na ndikanywa njohi ngutura na tareke gwira na gwira kwira mundu haha okuhe kindu kingi ningi kingi kirite ahunjia niguo nigetha tuke wira-ini uyu wa Ngai ni kuri mwihitwa niguo iria twehitire niguo ndigatunya mundu ndikanywa njohi na ndigora kuga uguo niguo na ni hoyagira ciana ciakwa muno na ngakona guoya muno na Ngai gutire ciana ithukaga ta ciana cia hunjia na nema ndakwirwo ndeka mathabu ndona ukoraga mundu baba ni bishop kana ni pastor no karora wone ginya ciana cia Eli ginya ciana cia Samuel ya Joeli niguo nindu wa mihitwa iria tondu SYMO ndikota kwaria uguo no negwira kuria atiriri maita maingi mbeca iria turehagirwo kanitha-ini ni mbeca cina mihitwa cina kirumi niguo ringi ni mundu ukuingataga mirimo ya cancer ringi ni thina wa mundu ucio andu rege tuhoyaga kanitha-ini andu makona mathina maingi muno na cirugamia ahoya Ngai na acinyitwo na ciarĩria mwathani ati ni ndĩretekia ati ndaruta kigongona giki ni kuhonia murimu uyu wa cancer akatumira muhunjia nawe muhunjia na ng'aragu ugoko kwa indo icio na tama ugoko karia ma akikoro ugacoka ugakwena tusira twaku twa kando ici mbeca ni ikaria gwaku kiria kiarĩire kwa Eli na magikua muthenya umwe Finehas na Hofni imwana ciake igiri na mutumia wa Finehas akigia mwana agiciara mwana utari mukinyu akimwita Ichabod nigetha Ngai eherie muhiriko ucio Samuel etherwo giturwa SYMO ona tungihia atia njiraga nginya andu kanitha-ini ni kuri na Samuel aciarwo ona riria nie ndikua kanitha wa Ngai ndugathira very true ni kuri na Samuel Ngai athurite na umuthi uguo kirikirite family nyingi muno na urenda nyingira maundu-ini macio riu muhingo ri tikura kuingira maundu mene tuguka kwaria nini ngona guoya muno na kigongona na ngahoyagira ciana ciakwa muno itikanagage na itikanathire ta ciana cia Eli tondu Biblia ugite ciana cia Eli citiatigirite Ngai niguo iria ciarĩ nginya nyama cia tungatĩri cioyaga njibe andu maruta magongona na umenye okuhe kindu Ngai na niguo kwira mundu ratwirorera okuhe kindu Ngai aroga nakio ni kugiria andu maruta magongona
ti magongona macio urenda kuga ni gwitå kanitha-inä tå tietagia igongona Simon nä njokagira haha ti rä u atirehe mbeca cigana ona ngå hoere gwitå tå tietagia kä ndå no rä u aya magiragia atä kå rehe indo na kå rehe indo ici thä-inä wa nyå mba ya Ngai nä kä o gä atå mire Ngai akarakara na nine bamĩrĩ ya Eli kwä ra andå matikarute tithe kwä ra andå matikarute indo ciao cia kä tondå tareke ngwä ra nä tå gå thoma haha ngonie kä ndå SYMO hĩndĩ ĩrĩa twaruta mbeca citũ twacineana kwĩ Ngai rĩ wĩra wa moko maitũ rĩ angĩkorwo wana nĩo mbeca ciothe ciaganga angĩkorwo wana nĩo mbeca cithondekeirwo magongona kumanagia na hau rĩ mbeca ciaku irindimagwo nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai tondũ wanengerwo mbeca ndutĩre magongona ma ngoma wanengerwo mbeca ndutĩre magongona ma shaitani na kumanagia na hau rĩ ũngĩciria na kĩgongona kwa Ngai rĩ nĩkĩ gĩgũgũtetera nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩa Ngai gĩgũgũtetera na kĩo gĩgũtetera kĩ wĩra wa moko maku SYMO ndakũrihe mũndũ wanjĩrire atwaraga mbeca ciake kaburi-inĩ no ya ici cia kĩandutu ici cia Agathii aca ndwanjĩrire mbeca cia andũ mutumia ũngĩ ũkire kanitha-inĩ akĩnjĩra ũguo niĩ ndũrĩte ndarutithagio wĩra ũcio nĩ caitani wa gũtwara mbeca cia andũ tũburi-inĩ ngathiĩ gũcithika atwamũnengere mbeca nĩgetha ndũkanathereme mbeca ciaku rĩnyita mbeca ciaku ciothe ũgĩkoraga mbeca ciaku ciothe nĩ ciathira weka maũndũ mothe tarĩu mbeca ũkũmũnengera na njĩra ĩrĩkũ akũhoya kana mũndũ ũcio rĩ ahoyagwo nĩ mbeca mũndũ tarĩu oka gwaku wana oke kĩbarũa gwaku arute kĩbarũa ũmũnengere mbeca icio aigua gĩkoro gĩaku kĩa ũiru akũiguĩra ũiru tondũ roho mũũru rĩ ndũrĩ mwĩrĩ na thakame ũingagĩra thĩinĩ wa mũndũ aigua ũiru kumanagia na hau ekuoya mbeca icio anengerwo nĩ SYMO agacitwara kĩandutu harĩa gatitũ agathiĩ agacithika hau rĩu we ũrĩtũraga wethaga mbeca ũrigagwo mbeca ciaku kaciathire kũ iria ciarutirwo magongona citũirĩte kaburi-inĩ ũrĩkora mbeca ciaku ũreka maũndũ maku mothe na irarehe gĩkuũ maũndũ maku mothe gũtirĩ mbeca iragũteithia no mbeca ciaku rĩ ciarutĩirwo magongona igĩtwarwo kaburi-inĩ tatuo mũndũ ndũrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩragũtetera tũtitũraga mbeca kanitha-inĩ tondũ Ngai nĩekaga atĩ mbeca ĩnĩ Ngai ndabataraga mbeca no kĩgongona kĩrĩa hinya ũrĩa ũtungataga kũu rĩ ũkũraga mbeca citũ na nĩkĩo Ngai eraga Isiraeli atĩ oyai maathani maya mũmoherere moko maku no moherere thithi waku nĩkĩ tondũ Ngai nĩamenyaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩguo shaitani anyitaga gathũkia kũu nĩ kũrĩ indo tũrabatara kuoherera moko maitũ kũnyitithania angĩkorwo kũnyitithania wĩra waku na wĩra wa Ngai ũrĩkoraga wĩra wa moko maku ndũragũteithia tondũ shaitani nĩaroga na wĩra wa moko ma mũndũ angĩkorwo we ndũgũtongorio nĩ Ngai ũrĩtongoragio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ũrĩkoraga nĩ kũrĩ kũndũ ũtakinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩu nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩno ya mwĩhingo o tĩrĩa tugire haha ndikahikania nĩguo na rĩu mĩhĩtwa ĩrĩa ĩngĩaga mũndũ kũmĩbunja ũgũtũra thĩinĩ wa kĩhiko ũkũhikagio nĩ andũ tatano magĩgũtigaga tondũ waigĩte ndũkahika na mwĩhĩtwa ũyũ rĩ gũtiagire mũndũ gũtionekire mũndũ ũkũbunjanga andũ aingĩ tũrarĩria haha marabatara kũbunjangĩrwo mĩhĩtwa yao kaũndũ kau kwanza Pastor Sam support mũno rĩ he gatirĩri gakoragwo gekuo thikũ ici kwanza ukaigua mũirĩtu uga atirĩri mimi siwezi taka kuolewa nikipata tu mtoto ni hivyo ndakaa hivyo no mũirĩtu ũcio akinyia mĩaka ĩho 35 40 rĩu araraga keca akĩhoya ya mũhe mũthuri na ũguo nĩ mwario ũrĩa rĩu atarĩ abunjanga mwario ũyũ ona thiĩ kĩhiko-inĩ kĩhiko kĩrĩa kaingĩra gĩake gĩtikawaka tondũ akĩandĩkire na tona ha karamu thĩinĩ wa Psalms 45 tona rũrĩmĩ nĩ karamu nĩandĩkire na gũtirĩ mũndũ ũtharĩtie nĩ tũgũthoma haha o gĩko kwa hau kĩenda gũthomera tũtikinyĩte nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ya mĩhingo na andũ aingĩ kĩramagio ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa ya mĩhingo ahunjia kĩrĩa kĩagirie no ũmũthĩ tũthiĩ na mbere nĩ mĩhĩtwa ya mĩhingo tondũ wathũkirie mũhĩtwa haha ũkiuga ndikanyua njohi ũkiuga gũtungatĩra Ngai ndikahinyĩrĩria andũ ũgĩcoka ũkĩriganĩrwo nĩ ũguo kumanagia na hau rĩ ũtũraga ũhinyagĩrĩria arĩ na ariũ ithe witũ ũkiuga ndikahũra ũmaraya nĩwe nĩwĩka tiba rules cia ũthamaki wa Ngai na tuga hĩndĩ ciothe ũngĩtiga kwa Ngai nĩ kũrĩ mawatho SYMO nĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ mawatho na he rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ ndaigua rũkĩinwo ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire niĩ mwene ona gũtuĩka mũhunjia ti kũnyitwo nĩwe wetwarire nĩ ndetwarire ndĩyendeire na angĩkorwo mĩtugo ya ũhunjia ndigũkorwo nayo takagwĩre Samson nĩ ndĩmwendete mũno Pastor Samson ũyũ wa Biblia-inĩ Pastor Samson thĩna wake warĩ mĩtugo tondũ no ũkorwo wĩ mwega mũno na no ũkorwo wĩ mũhunjia mwega mũno no mĩtugo yaku
eko mitugo miuru kiria kianinire Samson kari buhunjia ini yakire munabii munene munaziri kwanja mundu cietwo na mwihitwa mundu cietwo na mwihitwa na andu acio tingi andu la maciagwo na mwihitwa omenya cietwo na purpose ya gukahonokia Israeli no rona he maundu mamu aroya Filistia mwaka mahikia aria angi amaka matuika thu na kwi andu mahana ugu nginya turerorera mehia mamone mega kuri aho no maria mangi ti mehia makoya mamwe makeigira no maria mangiri makamahikia magate Niguo ni kuri mitugo yo hujia na Samson kire kia muninire ta imagine jamba ya na hinya ogu mundu ina munasi mundu ina muhitwa wa Ngai ate dikeja juire yakwa gutura ndugatire Ngai niguo na juire na muturira wakwa wothe no menya ginya hetwa mawatho ndakanagere mugundo ndakananywe difei kidu yothe kingituma amwihie kidu kiruru giothe no Samson turona aratuikaniria mugunda-ini niguo wa mithabibu na kumanagia na hauri Samson we na negora kwira mundu haha ratwirorera niguo roho mutheru wa Ngai ni mukirirerie muno roho wa Ngai ndathia gugu na igwa ne ndutura niguo na ni muhoreri na roho mutheru wa Ngai no wihie Simon no jehie no njuke haha na hujie kigo kia Ngai na roho mutheru wa Ngai ndegutindanira no riria agathii riria agathii uguo akura ukageria kumwetha mwage niguo ugu niguo Samson ekaga ehagia muthenya ukona ningi ni ahithuka na gate amikuite hinya uria ndurathira ameruketio ni ngukihia hau nathira hore umara hau na njuke haha na hoera andu na mahone roho mutheru wa Ngai etakire arathie akahura andu na ruthia rwa bunda na roho wa Ngai mutheru wa Ngai hau ario nake nira muhinyo ucio Ngai ario nake he muhunjia wanjirire ati Ngai ndari wana ati akuhe kiheo ati tondu ni wahitia riu akakwira rehe kiheo giakwa ni agukiragiriria ni akuhera kaida kanene muno niguo no kwi andu maturagia mai madutura ni turuka kwari uguo mai madutura ni maria Sara Maria mendagio ni sebo ya roho mutheru wa Ngai ni athire no maturagia ngano uria ndekaga uria ndahuthikaga niguo riu andu maturagia mai kiria kiandikitwo oritwa no gitire kindu maturate ni ndekaga ni ndaringaga ciama ni ndekaga mau ni mai mabunda madutura niguo madutura roho mutheru wa Ngai na ni njiraga andu ithu tutinyitegwo ni roho ethiini witu roho mutheru wa Ngai ethiini witu andu atene nio manyitegwo ni roho hingo roho mutheru wa Ngai ndokite no riu ethiini witu no riu nginya thaa ici roho mutheru wa Ngai ethiini witu tondu SYMO ndirabata gutinda ati no nginya njike ati guote njari na thiomi apana ngwari na thiomi njikarite orogu niguo tondu roho mutheru wa Ngai ethiini witu ndirabatara ati gwitia roho niguo korwo ati ugikurana roho ethiini waku ni hagurana nginya ngithie na faro roho mutheru wa Ngai ni akunjariria na njire handu haria ti hega roho mutheru wa Ngai ni akunjira na mundu ucio tigana nake tondu ethiini waku niguo SYMO ndikora gukora no kwi nginya umuthi uguo turari horo wa sotai na nitogithii na bena kwari na fauci no ne reke hutie kigo giki kwi mundu ungicera nake uthine I know. Ndina testimony ona iraheanirwo haha is it last week. Muiritu were very successful. Agathii agacamania na kada. Kada makendana. Agathii agakoma nayo. No ndiru iria cia mukorire wira-ini haria arutaga tondu endagia matunda. After like 2 days wira-ini gukiywo. Muiritu ucio athinira hau athamire gwa kada iyo. Athire nginya kwandikwo midi. You see? Kwe andu ona muthi unginyitana nao mutoro waku niguo urari mwega uthire hau na njugaga atiriri ni nyonie mundu uria muceraga nake ngoni uria uhana very true nyonie uria muceraga nake ngoni uria uhana kindu kia mbere SYMO ndamya tuli topic ni ya soul tie naki ino akiri part of soul tie yeah roho ni ugucanagia roho ni ugucanagia na ni matondu wira gocera na itonga ikumi utuike kimwe ona Musa aigaga atiriri Ngai he andu a roho wakwa very true taru umuthi ri andu aria manyuaga bangi na ni maratwirora haha ri angithie kundu ta Mombatha ri ndirabatara gutinda akira andu akiuria andu eri ati kuria bangi yendagio by the way ndumenyaga uria mamenyaga athiaga akona mundu ungi tondu roho ni ugucanagia akona mundu ungi unyuaga bangi akamuria ngugura kenaha nduguthikiria andu aya ahuro mweri tondu ringi wana ni mari okuona ni arathaitwa amwe
ona magikorwo matowaine macemanie wonaga hena ka connection kagia ho immediately roho ni ugucanagia numa roho ni magucanagia ndio muthe njuga atire ningi gathi na kubara hoyo kibiriti ni mundu kana hoyo gathigara ni ndi muhunju guo ndi hinya muno ingithie kuhonoka ringi ati uthi wiro ndaithia na kibiriti atahe gathiga wina gathigara tauguo ugithi kuhonoka ringi ndakora sai mugithi kuhonoka ringi tondu thiini wa thi ya kiroho ni kuonania ni uhonokio wakwa nduri deep ni shallow kwina kiroho kwina gikuniko kwina kiratuma niguo nie guciririo ni maundu ma mcio tondu mundu ucio arona kiria gi thiini wakwa tou SYMO ri ithu tugithio na faraguo togu ni kuonania Christ thiini witu kwenja kiugo kia Ngai kiugaga ini ndetawa koguo ngithie na mbere uguo niki kiabatara kuoneka ni tawa no ti nduma niguo hindi njegete kuma kanitha-ini mahoyai ngacemania na mchawi okay barabara kwa ithaa ria thaa 8 hau nyumite Lanchawa nake nä gå kä ra bara aumete ndimenya kana aumete kå ruta maundu macio kana nä kä no ngiuma guo barabara-inä å guo tå gecemania nake å ku nake aumete ngeti-inä å guo agä kä ra ndakora må tumia å cio ndarä kå ndå ahäkirie gå thiä ageragia kuga nä arahä Kai kuga woi ageta nginya må ndå å cio å ngä må tiå ke nä imba wa kå amwä taga ng'ania gätwa rä ake ndå ke gå ndeithie naniä ngaiga hea biå naniä ngä rega gå thiä ngä rega gå kä ra ngirega gukira ngiuga hea biu niki tondu kindu kia mbere tukuite hinya wa Ngai na ku hinya wa Ngai SYMO wi thiini witu mahinya maria mangi mothe magiru ni kuinama watirikania riri ndari ndathiite handu garage riu haria ndathiite ri ni handu riu ona ndaugire reke njikare tu ha ngari ni thiini tondu kaundu karia marathondeka maragithondeka hau nja marikia ri gwikorwo ni kahwaini we riu he mutumia mukuru don kindu thaa 11 thinacara ngiambia ku observe mutumia ucio o gatene we aroka mutumia mukuru ucio mukuru aroka ngonoka agoka hu hendu hena kiara agoka gathi uguo agacoka na aroka akiaragia ngiona rita ria keri ria gatatu ria kana ngirigwo mutumia uyu no ngimenya we he undu areka riu ri okire ngiona ahana ta guthiururuka ngari yakwa ngiambia kumukumithia ino ndonire ma mutumia ucio ehugura ugu akihugura ugu na ngiona ni athie ri agithie ru ndanathiuruka uria guthiurukaga agithie agikara nyingi agiuka ngiona arenda guthiuruka ngimukumithia ringi ndonire athie biu roho ucio kiregana biu na ni ndete kiugura uga nima niguo agirirwo SYMO ni umuthi he undu njugaga ni ona murugia agiuka gwakwa riu thaa ici haria nginyie telefo yakwa niguo ndingiuma nja niguo anjirire ona njiguira kuu nja atä marathire makuma kiurura magithiuruka nyumba citu na hau ndingiuma kiugo kia Ngai kiuga araika nä tå rå ka kwaria ha å horo wa araika araika nä agå tå gitä ra na ngiuga nä ndagå cokeria ngatho Ngai ona hende njä rä gä te kå igua na kå nja gå gä kinya kinywo ngiuga mwathani ndagå cokeria ngatho nä tondå wa araika acio rä u me ngäti-inä mwathani nä tondå wa araika acio mekwa ng'ombe nä tondå wa araika acio mekwa ngå kå nä tondå wa araika acio tondu araika wira wao ni wa gutugitira no muthi ithu tukuite hinya wa Ngai na ni gura mundu ratwirore haha ona tie gutindo kihauka na maundu mangi we wagiru ni uthamaki ure wi thiini waku ri roho mutheru wa Ngai e thiini waku ri reke kiria ki thiini waku ri kiumanire na nja niguo maundu maya turaria haha ri SYMO umuthi gukire mundu ringi uraiga ndarakoma tondu igune na kunja gugika atira asa roho mutheru wa Ngai ni wa maundu macio SYMO reke tucoke topic-ini itu thomera hau thi na mbere o hau nguthomaga uthi na mbere ngonie ndenda gukuonia ni thamai ni numbers 30 dari de 30 kwambiria hau igire ndihacokere ringi cokera nigetha tuthi na hau beto na flow njega niguo riria mundu angihita mwihitwa hari Jehova kana ehite mwihitwa wa kwihinga muhingo na undu wa kiraniro promise ni ngakuhikia ndakanericukwo no nginya eke maundu maria mothe ehitite riria muiritu uri gwaithe mucii angihita mwihitwa kuri Jehova kana ehinge na muhingo na undu wa
kiraniro nake ithe aigue uhoro wa mwihitwa ucio wake kana kiraniro kiu no age kumwira undu hindi iyo ithe age kwaria undu hindi iyo mihitwa yake yothe na kiraniro kiria giothe ehingite na kio we mwene ni gatura no ithe angimukania aigue uhoro wa mihitwa iyo hatire ona kimwe kia mihitwa iyo yake kana ciraniro wow icio ehingite nacio we mwene igatura nake Jehova ni akamurekera ni undu ithe ni amugiritie eke undu ucio ala no anyita ore ndakwira haha niguo mundu no agena mwihitwa uguo ta rugo Twahiga ngahikia Susani niguo no mwire Susani we nwe ngahikia niguo na kumanagia na hauri tondu cio ni mwihitwa wa muhingo uhage kuhikia Susani uthio hikie Rose niguo na muikare na Rose utari wa bunja niguo mihitwe no ya Susani uyu tugire ugutura wohetwo ni Rose niguo na kiko gia kuno gikoke na thina no ugiuma hau thoguo ni thoguo wa kiroho thoguo ni mundu wina authority iguru ya mundu wothe wina hinya iguru gie mutoro waku aigue mihitwe no kihinga akwira we kama we SYMO ndikana igwo rigi na mihitwe yo ni twamikanja kumanagia na hau mihitwe ndingikuha ringi no ungiaga mundu mihitwe no ndigatiga gukuha ugutura uhetwo na mihitwe no ugutura wina mihitwe no ya mihingo no gukwa kumanagia na hau maundu maku mutoro waku no uture wina ihingo niguo koguo ni wega muno gwikona ndungata ya Ngai na iko tuga pastor maita maingi ni awira uyu niguo uguo muhunjio ngikaigua ringi hihi mushirika waku ni araria miario kaigua ni ona andu akanitha witu wa CCI ri ni moyo uguo no uke kwiranira kindu njiguithike ngwiraca tiga kwiranira igo ndamikanja hau koguo kona ni kwina miario SYMO turabatara gukanja hau ni ona ni ndakiririkana mutungatiri tahetwo maundu ndehitaga na ndona riu turabatara gukanjwo heto maundu tu no nginya ukanje maundu maya mutungatiri tondu riu no nginya ukanje kwaja ta ithui kwaja cirene andu igana meranire ati ni ngahikania ni ngereire ati ni ngeka kina kana ringi ugakorwo wi desperate nduri wira ukera Ngai ungikahe wira mushara wothe wa mbere ni waku ndako oko kindu kiohaga mundu githukia baada no itake gutarie gwire maita maingi SYMO ria twina thina matwiragira Ngai no tona Ngai ate kuhingia madakwira mwathani ukikareithia thia America niguo mwathani ni mucara wako wa mbere mwathani ni ngakunekera wothe niguo no menye no wehitira umenye he mihito ya kwihitanirwo he mundu na mihito ya kwihitanirwo ni Ngai umenye Ngai wa mwirira kindu no amwirira nä tå gå thoma hagwo nä må ndå wetagwo Jefitha å yå watångirwo nä mwarä amå rie nengerana o å rä werire Ngai nengerana akä må nengerera okä te no hotani må ingä må no no ona kä rä a kä a må tå nga kumanagia na hau agä ka tathiä ndari thate hau 11 ndari thate o yo thate 11 o hau tuma å thiä 11 ndari thate 11 nake muthuriwe aigue uhoro ucio na age kumwira undu kana age kumugiria kaitangia bi 10 mutungatiri ya bi 10 mutumia uri na muthuriwe angehita kana ehinge we mwene na kiraniro kia mwihitwa nake muthuriwe aigue uhoro ucio no age kumwira undu kana age kumugiria hindi iyo mihitwa yake yothe kana ciraniro iria ehingite nacio mwene ni igatura kiru kia mbere promise ni ki ciraniro ri iria ni cihingaga niguo mundu niguo na mundu uyu wina muthuri ri angihita mwihitwa yo ri muthuri we ri niguo tondu kiru kia mbere muthuri we ri nenda kuga ni turiuka kwari topic ino no muthuri hindi ciothe ena authority iguru rigie mutumia wake koguo he maundu ungiona haha maundu maya mihitwe no mutumia wakwa rehinga nayo timiega kumanagia na hau mwire muthuri no mikanje to muthuri waku no ukanjire hega ona gutikana haritu no ni wega ringi njuga ni wega gukiurania ciugo ta icio niguo wihingite nau
toko maita maingi toko hingite na Kamau toko na ndinde hingite na Ciro na kumanagia na hau ri muthiite family ona no muthi kwe ndungata ya Ngai ndungata ya Ngai tuthukangeria mihitwe no tubunje cota ici cioho ici niguo na kumanagia na hau ri kihiko kiu no kirume Ndui he maundu mangi SYMO guo mona murabatara muthi nginya kwe nyumba ya Ngai kwe ndungata ya Ngai mumire ithu twaneka na mihitwa mingi muno tondu we ukiuka kuhikania uria tugire haha wohete na andu ta 10 nake mutumia wake ohetwo na andu ta 10 mwathie kihiko-ini ri wenda kwendia kihiko kiu SYMO no kirume uragucanirio ni maroho uragucio ni Wanjiru uragucio na niko ndakwirire haha umuthi mungigia ndugu na mundu ri na andu ingi ngwiciria maratirora ni moe kaundu gaka rĩngĩ mwarĩ ndũgũ na kũu na mũndũ na mũgĩtigana na tondũ mũtiebunjire cota ici ũcemanagia nake ũkaigua ũkaigua kĩũndũ akorwo ndũrĩ wahonoka ũkaigua nginya he kĩũndũ rĩu kĩrakũgucia harĩ we ona wĩ tiga kuga ona wĩ mũhonoku angĩkorwo ndwabunjangire cota icio ona wĩ mũhonoku no kũrĩ na roho mũtheru mũno akũihũrĩtie mũno ũkaiguaga mwĩrĩ nĩ wambia kwembemba ũkaigua mwĩrĩ ũkaigua nĩ wambia kũgucanĩrio ũraririkana maũndũ marĩa tondũ mũtiabunjire niguo cota ici ndwetigithũkanirie nake niguo very true ndwetigithũkanirie nake rĩu igua kĩũndũ kĩrĩa gĩtaĩ kĩrĩa gĩgĩkũnyugucia kũrĩa ona gĩgĩtaĩ gĩkĩ gĩgĩkũruta haha gĩgũtware Mombatha ĩndĩ biũ na he handũ ndathomire atĩrĩrĩ ũigue ũgwati wa soul ties ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndanakorwo na mũhiki nona na mũhiki ũyũ ndarĩ nake rĩ na ngakorwo ndĩna ahiki erĩ ndiukarĩ gũkũhũthĩra mũtungatĩri hũthĩra na mũhiki aya erĩ rĩ ũkorwo nawe wĩna ũmwe no wanyita ũyũ ũmwe waya ndĩ nao ucoke ucemanie na uyu ungi nona mutiwaine he kindu gigukuguciriria ni undu wa soul ties Lu, that's how they are strong ati muhikidana koma nake no anyita na we ukome nake na ni thi ngome na muhiki ungi ndiria mugacemania ati na nikio koraga no mucemanie na muhiki mutiri mwacemania na nduri wa muona no mukona no kaigwa he kindu gia kugucia hari we they are strong ni very strong soul ties yo ni soul ties yo na nikio twiga turabatara kubunja niguo ona ndu ingi mehiko-ini umuthi SYMO na tuhiko-ini nginya hunjia niguo ni turabatara kubunja soul ties yo very true niguo nigetha ihiko citu cirugame cia gubunjwo Orekoraga we muhunjia niguo no kihiko wi haria ukihunjia no iro moracio na wona hiki todo so tairia bado cio iria ri gutionekire mundu ogukibunja no muthi hiko nyingi cithukite no ndwa so taicio koguo andu mara etwerorera inyui hihi we ni ubunjite yaku ni ri kwira kugia toko ogiagwo ni Kamau uria mwaturite ndugu riu ina ciana mwina miaka 30 mwatikuma mwatigana no turaga bado akugucagucagiriria uguo tondu sauta icio ndire wabunja wakerere SYMO ungikehita muhitwa no nginya urihe niguo no nginya urihire muhitwa ucio niguo ona Daudi we mwenyewe ri ni arihire muhitwa ucio arafu nitugire ha muhitwa wa kwihitira kindu nyumba ya Ngai muhitwa wa kwihitira uguo ta thomera thini wa the 68 ithathatu the 68 ithathatu kethie ho tha ici the 68 ithathatu tumenye uria ungiuma kuri mihitwa the 68 ithathatu niho ndiriu hau tha ici Ngai ni atumaga Ngai ni atumaga aria maikaraga mari oiki magie na micii aria ohe amohorithagia na akamoimagaria no andu aria aremi maturaga bururi mumu he uguo Ngai ni atumaga tacokera hau SYMO ringi Ngai ni atumaga aria maikaraga mari oiki aria maikaraga mecingo magie na micii okay tondu no ikare ona ndu ingi makoragwo to mecingo ni tondu ya mihitwa niguo no Ngai no atume andu acio mecingo magie na micii niguo na aria maikaraga bururi uria ki no aria maikaraga aria ohe amohorithagia na akamoimagaria
akamo aria oheri ni mihitwe yori Ngai no atume maume thiini wa njera yo na tokuma njera amatigire hau amaumirithie amaumagarie atigire ne meheranira maundu macio na nikyo tukire kwehera kwa kwariria andu taya aria mohetwo na mihitwe teno aria mohetwo ni maundu maya ati Ngai no ahote kumuhorithania kuri cioho icio Ngai no ohore moko mawira moko manyu na toro ugu amurute njera ya moko-ini macio na amutware kundu kunene na njera na no nginya urihe muhitwa waku thaburi yo 2225 thaburi 2225 ikauga atiriri gitumi kia ngugoce uria ngugocaga ndi kiungano-ini kinene kiumite hariwe nie nindire mihitwa yakwa ndi mbere ya aria magwitigirite gitumi kia ngugoce ndi mbere yaku ni tondu wa kuriha mihitwa yakwa hari andu aria othe magwitigirite SYMO kiria umuthi uguo kiratunyarira na kiria umuthi kiratuma mawira maitu mathuke ni tondu tutiri twetikira kuriha mihitwa hitu wake tutiri twetikira gubunjangirwo mihitwa angikorwo ndukuhota kuriha muhitwa waku wina kanya ga kubunjangirwo mihitwa akorwo ndukuhota kumiriha ibunjangwo ithukangio niguo mbere ya Ngai no kwa ti uguo riha mihitwa yaku na kuma naguo wari hari ni urihota gutungatira Ngai niguo utari na mihitwa tondu mihitwa no ikugirie uhote gutungatira Ngai ingikigiria SYMO uhote gutungatira Ngai na indo ciaku nima ona guratungatira Ngai wina mathina na ni uru muno wina moritu onage uretungatira Ngai ndungatira Ngai no uratungatira Ngai utari na kihiko niguo utari na mutumia na guku ojei Ngai tondu no aremirwo ni gwika ati na wi kanitha ni guthiaga uguo na ti kwenda ndio kakwaria kaundu karathira mbere haha SYMO ne gwenda gukura kindu kimwe maita maingi andu tuonaga kanitha niguo no tuti moritu maria makoragwo kanitha-ini niguo SYMO kwi andu angi moka kanitha matarabatara kuhoerwo tondu tau mundu muhutu ndangioka kanitha-ini umwe na muhoe tio muhoere umwike receive ndangiririo ndangiririo onake he andu angi moka maigatitwo nyumba maihingirwo nyumba niguo andu acio ndungimwira muhoe arenda rent niguo muhunjia nä gå na mbeca muhunjia kuhe må ndå batahete gå kora mbeca nä må hunjia niguo na mbeca icio ti ciake nä cia kå hingia mabataro marä a mena andå niguo ndikwenda kuguo gå teira he må ndå å kanitha-inä ona atahete mathä na make Ngai aranjarä ria maå ndå marä a arahätå kä ra niguo ndingä mwä ra atä tå hoyagwo kathasdi aca niguo nä å mwä re tå hoe no må nengere kä ndå gä a kå hingia mabataro make marä a arabatara na kå hunjia ti kå rå gama kuoya Bibilia nä gå kua må rigo å cio å kuagwo wa andå a Ngai ta imagine SYMO nä no tå korwo nawe God irä hä te rent ya kanitha we å gå thiä gwaku no kome no må rigo å cio thä na å cio watigä rwo må hunjia na andå ingä tuonaga kå hunjia tarä kå rå gama kuoya Bibilia no tå tionaga må rigo å rä a Ngai akwena hende Ngai eraga atä rä nä gwenda kwaria kaå ndå gaka karathiä na mbere he ihoya rä a hoirwo nä Musa akä amå ra athuri ake na kana ndungata cia Ngai agä citwara mbere ya Ngai na akiuga Mwathani nä ndarehe andå aya mbere yaku na he kä å ndå kä mwe kwenda tå rä kane nawe å rä a å gokä rä ra ndungata ici cia Ngai å kamå theca na må cengi njohero andå arä a othe mokagä rä ra hunjia makoragwo na thä na wa mahä ndä mä rimå ĩngĩ ya mahä ndä SYMO wonaga andå arä a macukaga andå akä mä rimå ya mahä ndä ona ndä rabatara ndagä tarä marabatara tuo kå hera mahone tondå rä u nä ihoya rä ahoirwo nä Musa na akiuga Mwathani må ndå roka å kä ra ndungata ciakwa å kamå theca na mä cengi njohero mathä na maingä tumanä te onamo nä magå kä ra ndungata cia Ngai na ndä kuga å guo reke gå tarä ngwä re mbui twä baå-inä bandå no tå gä thiä na mbere SYMO Miriam mokä rä ire Musa
Miriam mokereire Musa na Haroni no makimukirira gukoria thĩinĩ wa Biblia hau nĩ njũĩ nĩ uko makimukirira makimwira we ona ndohũthagĩrwo nĩ Ngai we Haroni ndahorirwo na mango no Musa Miriam ahorirwo na mango niguo kumanagia na akeheranio thĩinĩ wa andũ maũndũ maingĩ ndienda kuga gũkana gũkĩrĩra maũndũ maingĩ maratũnyitĩte thĩinĩ wa family nĩ mangĩ mango maingĩ tũrutĩte kanitha turutite kuri ndungata cia Ngai mambia guana ne higetie mutumia mũkũrũ na niguo nĩ amuhikitie higetie mutumia mũkũrũ Musa higetie mutumia mũkũrũ no rĩu ũrokĩra no rĩu kĩrĩa kĩa kwaria tu ũguo tu gũgĩtũma Miriam ahũrwo na mango niguo akĩmĩo nja itũra mango maingĩ nĩ ithuĩ tũreherera mĩrimũ mĩingĩ ya mahĩndĩ nĩ ithuĩ tũreherera tarĩu nĩ kũnduge gũtirĩ andũ magatuĩrwo ta hunjia nderire mũndũ ũngĩ okohe ũndũ ndĩtigĩrĩte nĩ hunjia mũhunjia okohe kĩndũ ndĩtigĩrĩte nĩ gũtuĩka mũhunjia gũtirĩ andũ magatuĩrwo nginya twĩ gũkũ thĩ na twĩ matu-inĩ mbara ciakwa nĩ nditũ gũkĩra mbara ciaku na toguo nĩ kũhoyagĩra hunjia mũno SYMO nginya ũmũthĩ caitani nĩ kũgeria tarĩu handũ tareke ngũrie he karĩmbo kainĩtwo atĩ giginyana watuo mũthigari ndũgatie ona ndũge tĩra kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara nyendete mũno giginyana nĩ ũgatoria tondũ ũmũthĩ ũguo andũ a ũthamaki-inĩ ũyũ ũngĩ wa caitani macapotanaga o enyewe kwa wenyewe andũ a ũthamaki-inĩ ũyũ ũngĩ wa lesbian na gay macapotanaga o kwa wenyewe no niĩ SYMO ũngĩona gathĩna ka mũhunjia mwenzako handũ hau ngerie kũmwoha ironda nĩ kũmwanĩka na tikire na tugire mũndũ ũcio nĩ mwĩte Biblia yugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kwa Ngai SYMO Ngai atamwĩtĩte nĩ mbara ĩmũritũhĩire handũ ha tũmũteithĩrĩrie na mahoya handũ ha tũmũhithe njaga tareke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire mũndũ wetagwo Kana akarumwo na atũre na ndirũ nginya ũmũthĩ ũguo nĩ gũtangatha njaga cia andũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njaga yake akirumwo niguo nginya ũmũthĩ akĩrwo he Kana gũtũra na ndirũ ĩni tondũ kwĩ andũ tũrabatara gwĩka atĩa kũhitha njaga ciao no ti gũka gũciandĩka media-inĩ social media-inĩ apana he andũ tũrabatara kuoya njaga ciao tũmahoere tondũ nĩ mbara-inĩ magurarĩirio na Paulo aigire rĩrĩa ũrona to rũgamĩte mũno wĩhũge mũno tondũ kũgwa kwĩ hakuhĩ nawe gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwa no thĩna nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ njaga tũhumbagĩra kana nĩ njaga tũhumbũragia niĩ ndĩramaka mũno nĩ ngwenda kuga ũguo haha na ti ũru he nyamũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya hunjia nĩ hende njĩrĩgĩte kwĩrorera tĩ mũhunjia ng'ania niĩ ndinoka gũtetera hunjia tondũ mũndũ agakua mũrigo wake no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa marahonoka rĩ ũmenya kwĩna ciana cia kĩroho iria ciumĩte njohi-inĩ iria ciumĩte ũtharia-inĩ iria ciumĩte gũtuĩka ngĩ cioka ciaigua ũrĩa ahunjia mahana rĩ andũ aya rĩ megũthiĩ kũ tũkũmatwara kũ SYMO nĩ maga njĩra megũcoka njohi-inĩ rĩ kana megũcoka kũ nĩ njugaga no nginya ũkorwo na kĩhonia nĩ waiga hati hega ũkũmera nĩ ũkai mũtwĩre nĩ ahunjia rĩ kwega kũrĩ andũ acio megũthiĩ tondũ ngoro icio rĩ kumanagia na hau rĩ kuma mũndũ ũrahonokire Sunday niĩ ta ndahonoka ũguo ndaiguaga ta ingĩgwa niĩ ndahonoka ũguo nĩ kũng'ara aca ti kũng'ara tondũ niĩ ndakũrire ningĩ kanitha-inĩ kũrĩa ndahonoka ngĩigua kahunjia marĩ mbara-i tiriguo kahũkũ kanitha-inĩ gũkoragwo na mbara ngĩkora mbara ngĩrigwo haiya ona kaba ningĩ kwa mũngĩkĩ haiya ona kaba ningĩ gũkũ gwathũka nginya kũ tondũ rĩu menye ndakũrire andũ makĩhĩnga ũmũthĩ andũ nĩ andũ igana mĩeri ĩrĩa tũraria nĩ andũ igana tũrahĩnga nĩ andũ igana tũrathũkia mĩtũrĩre yao nĩ andũ igana tũracokia gwa caitani tondũ ithuĩ rĩ ũthamaki ndwagĩrĩirwo nĩ gũkanĩrĩra na ngiugaga SYMO ũngĩona tũgĩũkanĩrĩra nawe tũtirĩ ũthamaki ũmwe ũngĩona tũgĩũkanĩrĩra tũtirĩ ũthamaki ũmwe nĩ ma
uthamaki guo mwenyewe ndurwaga ndukanagirira na ithuĩ twagu nĩ kũhanda uthamaki witũ reke uthamaki witũ tie gũcambio nĩ ithĩramu acio ahunjia arĩa reke uthamaki witũ tie kũhũrwo nĩ andũ a ciama icio ciama reke uthamaki wa Ngai ũtige kũhũrwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai rekei tũhumbĩre mwĩrĩ wa Kristo njaga no thaa ici tũrĩ ahonoku no tũraruta mwĩrĩ wa Kristo njaga na nĩkĩo Kristo athire mũtharaba igũrũ agĩthiĩ enjaga nigetha iconoko citũ ciothe agĩcitwara mũtharaba-inĩ nĩguo ũndũ wothe Kristo ekagwo arĩ kagondu andũ a Ngai tũrorete nakũ andũ a Ngai tũkũmenwo na ithuĩ tũmenwo twĩmene twanĩkwo na ithuĩ twĩyanĩke andũ matũmene na ithuĩ twĩmene andũ maige gũtirĩ Jesũ na ithuĩ Jesũ ũcio tũramwambithio gwake na tũmũcambithie rĩngĩ o rĩrĩa akuire gĩtũcambithio gitũ na kũmenwo gwitũ agĩgũtwara mũtharaba-inĩ rekei twĩtĩkĩre kwaga kũhe Saitani matirio ona tuona gathĩna kaurĩ reke tũtige gũkamenithania kũrĩ andũ arĩa angĩ rekei tũcoke kwĩ Ngai SYMO tuthomera tu ĩyo Arabi 7:16 nĩ tũgũthiĩ na mbere na Arabi topic ĩno 16 aya Arabi 7:16 Pore 21 Pore 16 Ngai Arabi 7:16 no rĩrĩ angĩkorwo iruta rĩake riumanĩte na ũndũ wa mwĩhĩtwa ehĩtĩte kana nĩ rĩa kwĩyendera rĩ iruta rĩu rĩkarĩo mũthenya oro ũcio ona tiga ũguo konania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ iruta rĩa mwĩhĩtwa kana nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gĩa kũhingia mwĩhĩtwa na nĩkĩo Hana ehĩta mwĩhĩtwa aigire Mwathani ũngĩkahe Samueli egũtũra nyũmba-inĩ yaku koguo no nginya Samueli angĩatũrire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ we mwenyewe arĩ wa mwĩhĩtwa ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa igana tũregete kũruta nĩ mĩhĩtwa igana tũregete kũhingia ũmũthĩ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũcio wehĩtĩire Ngai na nĩkĩ tokorwo nĩkĩo Ngai okire na topic ĩno haha nĩgetha hihi akũririkanie mwĩhĩtwa ũyũ na nĩgetha wĩke ũguo na rĩngĩ mũtũũro waku ũhoro rĩngĩ ona tokorwo kwaga wĩra gwaku rĩngĩ ona tokorwo maũndũ macio maratũma wagage nĩ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa ũyũ tondũ nĩ gwakoragwo na gĩathĩ gũkĩra na Sunday ĩno ũkai andũ a Ngai nĩ Sunday itũ ya kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa yothe twĩhĩtĩire Ngai nĩguo na toko nĩkĩo Mwathani arehire topic ĩno haha tondũ na tũtiuma twarie ĩno nĩgetha hihi tũkũririkanie mwĩhĩtwa waku ũhĩke atĩ na nĩgetha ũhote kũhingia Deuteronomy 23:21 thomera tu ya mũico Deuteronomy ngũcokerithia Mwathani 23:21 tuga atĩrĩrĩ ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku ndũgekĩre mũhũthia kũhingia mwĩhĩtwa ũcio nĩguo reke ndĩthome wega ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova Ngai waku ndũgekĩre mũhũthia kũhingia mwĩhĩtwa ũcio nĩgũkorwo Jehova Ngai waku ndarĩ hĩndĩ atagakũria ũndũ ũcio na nĩ ũgatuo nĩ wĩhĩtie thiĩ na mbere ona tigĩra hau ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa nĩguo mbere ya Jehova Ngai waku ndũkanatĩre kũhingia tondũ gũtirĩ hĩndĩ Jehova Ngai agatiga kuga ndwĩhĩtie nĩguo koguo mĩhĩtwa yothe twĩhĩtaga ĩkoragwo ĩwĩhia hĩndĩ ĩrĩa twaga kũmĩhingia no twahingia rĩ tũtuĩgagwo nĩ wĩhia nĩguo na nĩ wega mũno wehĩta mwĩhĩtwa mbere ya Ngai ũhingie nĩguo mwĩroreri witũ nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũcio wehĩtire mbere ya Ngai na ndwĩhingĩtie tokona nĩ kĩndũ weranĩire kanitha-inĩ kwanyu nĩguo toko nĩ kĩndũ weranĩire na ndũrĩ wakĩhingia tiga kũhũthĩrĩria kwaga kũhingia ũcio nĩ wĩhia no wahingia ndũgatuĩka wĩ wĩhia hingia mwĩhĩtwa ũcio wehĩtĩire na Ngai nĩguo amen no arĩkia ndarĩkia nĩ ũndũ wa mathaa maitũ no kũmahoera no mahe namba ya thimũ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mehĩtĩte ona rĩngĩ o kaũndũ mũndũ augire akĩonaga tarĩ itherũ nĩguo kwanza andũ mekaga ona nĩ hĩndĩ nderanĩire ndarama kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa Kandara kanitha-inĩ wa CCI ndaumanĩrie na gũthiĩ gũtwara tondũ nderanĩire ũguo na ngĩriganĩrwo no ndakinya kũu rĩ mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkwaragĩria ndaririkana nderanĩire ndarama
ndirikania to maundu tuingi muno tuhutia muno to na thaici ndakirikana ni he mbeca nderanĩire na nditwarĩte 5,000 na nĩgũthiĩ gũtwara ona ningĩranĩire ite ini nĩranĩire thiĩ tware kwa Mwangi Zakayo tungatĩri Reverend Mwangi Zakayo thiĩ tware tondũ kwa icio toko nĩcio ihingĩte maũndũ maku tondũ ũcio nĩ mũhingo nĩ gũkora ihingĩrĩirie irathimo ciaku toko ũngĩtwara he irathimo nĩguo ũkwamũkĩra kumanagia na hau tondũ ũcio nĩ mũhingo nĩ ũkũhingĩte nĩguo mũhĩtwa ũcio nĩ ũhingĩrĩirie maũndũ maku oya tũmũtungatĩri ndũkahutie mũno mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũnene waku na tha ciaku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ ona mwathani watũhe na tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno mwathani nĩ tũkwenda Ngai ũtũteithie kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa yothe mũthamaki tũkwĩhĩtĩire nĩ tondũ ti mũndũ twĩhĩtĩire no nĩwe mwathani tũteithĩrĩrie mũno tũteithie ona kwaga kwĩhĩta mwathani tũteithĩrĩrie ona kwĩhĩta na mwathani tũkahingia mĩhĩtwa itũ ũguo nĩguo mũthamaki twahoya na kuma ndagĩka ĩno Ngai twahoera mwĩroreri witũ mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera na rĩngĩ kũrĩ na mĩhĩtwa mwathani ehĩtanĩire nawe mũteithĩrĩrie mwathani amĩhingie nĩgetha cioho ingĩ ciehere mwathani tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ kwĩna mĩhĩtwa twehĩtĩire andũ arĩa mũthamaki twanendana nao rĩngĩ nĩ sotai citũ mwathani na nĩ kwagire mũndũ ũgacibunjanga ndoka gũthũkangia sotai icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya mũthamaki me kĩhiko-inĩ na nĩ mohĩtwo nĩ sotai nĩ ndamatuangira sotai icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twatangatha kumanagia na ndeka-inĩ mũthamaki ihiko citũ nĩ ikũgĩa na thayũ arĩa mũthamaki maigire matikahika na nĩ mekwena makĩhika na magĩrĩu marasafu ihiko-inĩ ciao mwathani nĩ ndarathima ihiko citũ ndarathima ihiko ciao tũgĩthiĩ na mbere Ngai ndarathima mawĩra ma moko mao ũndũ wothe megwĩka na moko mao mũthamaki twatangatha nĩ ũgũtherema rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa SYMO KTV twatangatha FIFA yaku ĩthiĩ na mbere mũthamaki na kũmĩgwĩra thiĩ na mbere mũthamaki na kũrathima ona aruti ake a wĩra thiĩ na mbere mũthamaki na kũmwĩhonokanĩra rathima mawĩra ma moko maitũ rathima ciana citũ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 mahe namba ya thimũ mũtungatĩri namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ na angĩkorwo ndũrĩ na kanitha wa gũthoma no ũke kanitha-inĩ gwitũ ithuĩ twĩ harĩa umĩte na Kagundo Road twĩ kwa Manji wĩ kwa Manji police post ũngĩharũka na njĩra ĩyo ũgũka handũ hetagwo Mũng'etho wĩ hau Mũng'etho twĩ hau barabara-inĩ ĩyo nĩ ũkona mbica ciakwa hau na no ũke Thursday mũthenya wa deliverance na no ũke na twarie nawe ĩmwe kwa ĩmwe na tũhoe umĩte na Dandora ũkumĩra harĩa Toto Dandora factory-inĩ ya Toto ũkĩre hau reri twĩ hau mbere ya Kinyago Secondary School handũ go down cirigĩirwo na thĩgĩngĩ na chain link twĩ hau no ũke Sunday na no ũke Thursday na no ũke tũthome nawe na ithuĩ tũtiĩtagia njokere haha tũtiĩtagia igongona tũtiugaga ũhande mbegũ aca ũkaga tũkahoya hamwe Ngai angĩgakũrathima wende gũgacokia ngatho nĩ ũgacokia rĩngĩ ũngĩkorwo na mĩhĩtwa yaku wĩhĩtĩte no ũke kũrĩa no mĩhingĩrie ku amen amen Ngai akũrathime mũno mũtungatĩri amen na niĩ nĩ ndĩraririkana nĩ tũragita kũrĩa kanitha ndigũga ũkĩgweta nĩguo na mũndũ ũngĩkĩenda kũruta wĩra ũcio wa Ngai rĩ na ithuĩ ti kũgita tũragita mũtungatĩri nĩ aragita kanitha wake na angĩkorwo Ngai no agĩkũhutie na wĩigue no wende kũrũgama na wĩra ũcio wa Ngai no andeithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa no agũteithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa ũcio no ũndeithĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa tondũ ndehĩtĩire Ngai atĩ nĩ ngamwakĩra kĩgongona na nĩ njakĩte kĩgongona kĩnene mũno wakerĩ no wende gũtuĩka partner witũ nĩguo wende kũnyitĩrĩra tu ũguo raiga nĩ ndĩragita kĩgongona nĩ ndĩrarĩkia kĩgongona nĩguo no njarĩrie na ũndeithie kũhingia mwĩhĩtwa ũcio ndehĩtĩire Ngai wa kũmwakĩra kĩgongona amen Ngai wa muoyo mũrathime na tondũ mũtungatĩri nĩ akĩheana namba yake ya thimũ rĩ njĩra ĩrĩa ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra nayo wĩra-inĩ ũcio wa Ngai nĩ ũkũmũhũrĩra ũngĩenda kũgũra mabati mothe no wega no ũngĩenda kũgũra cumu ũngĩenda gũtũhe ndirica ũngĩenda gũtũhe mũrango maũndũ macio mothe na SYMO no tũkorwo tũhingĩtie mĩhĩtwa itũ hau amen so God bless you so much na Ngai amũhe mbeca na amũhe hinya wa kũruta wĩra muone indo na nĩ tũgũka haha tũhoere wĩra wa moko mandu nĩ SYMO ndĩrakwĩra gũthondekera kanya kau ũke haha tũke haha raibu ĩmwe tũhoere mawĩra ma moko mao tũhoere ciana ciao SYMO njethera I'll do that so Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega thank you so much
na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira ndina nyumba ndinayo nyumba yakitwo wega muno nyumba erendio na nyumba ino i handu hetagwo Matangi andu aria moi Matangi wi Kimbo he barabara ingiraga kundu gwitagwo Matangi kundu gwitagwo Murerasta na haria nyumba ino iri no uhuthire njira maita meri no uhuthire njira ingi ya bypass handu hetagwo Karuguru barabara ya kuingira Karuguru na we haria Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi Junction it is just 3 kilometers na kuma bypass ni 2.5 kilometers kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass ndakwira no uhuthire njira icio cieri na nyumba ino i handu hega muno tondu handu haria iri toguo urona ni kundu gukurite ni kundu gwakitwo nyumba cia bata muno gwiciria ni urona video iyo ni kundu gwake pio andu ni makite ku na ikia kiaini gia 40 by 80 na tondu rakiona ni urona ina janene na njeo ni urona ina itagire hau ria mai ni urona kanyumba gakitwo wega we gwiciria ni urona uguo indu rakiona mbica cia kanyumba kau ni kanyumba gakitwo wega na kwina mai nginya makanju ni wikirirwo mai na wakingira nyumba thini ni urakiona haha hena ga corridor kega muno kana gabaranda handu ngihurukaga ho waingira sitting room ni ithe ndurakiona ni nene very spacious na ni ikitwo finishing njega muno turagitwo wega hau uguo kitchen ni rona uria njega ni kitchen very big that's a very big kitchen ni rona ina cioro igiri na bedrooms no akiona uria ciakitwo wega ku ni very spacious bedroom igiganira tamarire meri aikorwo wina family yaku na ciana ciaku ni handu ungithie no horere wega muno ayo ni mwena wa thutha kiu ni kioro kia nja wona hau na ina itangi ringi riakitwo ku iguru na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno kwina security lights thitima cirio hau uguo neighbors no akiona mario kuo ni handu hakitwo wega muno na broti kana nyumba ino ni ndakwira kiaini gia 40 by 80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ini ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru andu aria moi bypass na ndakwira i handu hetagwo Murerasta it's a 3 bedroom ina bedroom 3 jega very spacious in a living room kitchen no akiona uria inene ni kitchen inene na cioro ni separate na ina nginya kioro kia nja no ona ina bathroom no akiona ina itangi ria 3000 na no akiona ina matangi meri thitima cirio hau nja na no akiona nginya ni wikirirwo security light hau na mai kwina mai makanjo na mai macio wa akiona maitangi riu ria gukigura plot ino kana mugundo yo kana nyumba ino ina title na ni radio no renderio bei njega muno kuringana na uria urakiona hau hakitwo na ni nyumba yakitwo wega na ekarika na nini ni ndirakwenderia nyumba ino ndina authority kuma kwi mwene na ina ready title deed na nyumba ino irendio ciringi 5,200,000 na 200,000 ciringi 5,200,000 na 200,000 that is 5.2m na ungikorwo we interested no uhurire thimu na 0724 333313 na nie wakihurira thimu ni guku connect na mwene ugithi wone nyumba na mukiarie no kigire na handu haku ndore mwe diaspora ringi ni juni mukoragwo na hasu nene muno ya gwaka miako guku na ungikiona kanyumba taka karikite ni kega na no wakigwa ni urenderio wega actually mundu uri uramendia aranjirire renda au acokia cost yake ya gwaka na yake na ni uki mundu akiendagia kindu kuringana na thina wake so ukorwo we interested no uhurire thimu na namba yo ndakuhe thank you.